In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, I call you, 'cause I want you by my side. Time keeps ticking. Time keeps ticking. Time keeps ticking on me. I'm on the last chain, and then I see you, darling. Won't you wait for me? I'm on the first chain, on the first chain. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mamkwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions free futa season. Go TV, love it. Sipping sunshine, I'll be tasting rainbows day and night. Gonna take flight, take it slow. Up the clouds, we're feeling alright, alright. Je, unahitaji manukato mazuri ya kunukia yanayodumu siku nzima? Downy Perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima. Wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi. Downy Perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Hivyo mimi inabaki kunukia kwa nyakati ambazo ni muhimu. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 15 tu. Nidakugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV ni mathaa mangi mamiaraho ndoka gukwariria uhoro wa Ngai. Nie maritwa makwa jitagwo Reverend David Kibali kuma kuria Kahawa West, kanitha-ini wa The People's Church Ministry. Jukite nigetha thii na mbere na series ya ngoretwo ngirutana ya kiugo kia Ngai. Nigwenda kugeithia eroreri othe haria mari, eroreri aitu wa The People's Church Ministry mekuria Kiruguya, Bishop wakwa Apostle Dr. Francis Wanderi. Nigwenda kugeithia na ngeithi cia Mwathani na kanitha witu wothe haria uri The People's Church Ministry. Ngai aromurathima andu othe maranjirorera arata akwa na kanitha wa Mwathani. Wega wa Ngai ndo wake nigetha tuture thiini wa Mwathani turutaga wira wake. Ningwenda kuhoya na njira nguhi nigetha nyanjiririe program itu itagwo itahari ya muoyo, na ninguthii na mbere twarikia kuhoya. Kei tuhoye. Baba witu ritwe-ini ria Jesu, ndagucokeria ngatho ni undu wa kuhe kamweke guka guku Sky Cable TV nigetha njaranirie na mwiroreri uhoro wa kiugo kia Ngai. Reke Mwathani roho waku mutheru aihurire guku mitambo-ini na riera-ini nigetha kiugo giaku toria gituraga muoyo, tondu niwe wagitumire gikihonia andu aku, kiumagare githie riera-ini kihonia andu na kimarute na kimatare na kimonererie njira cia uthingu. Nindakugoca na nindagwitikia ati ni ugututawara, ugututongoria ki programu-ini ino ya itahari ria mugate wa muoyo nigetha ritwa riaku riturire gocagu. Ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu niguo twahoya. Nigwenda guthii na mbere na series ngoretwo nayo ya kurutana uhoro wa kiugo kia Ngai.
Indiria ndari haha ndarutanaga uhoro wari wa magegania muno wa God's providence, kuheana kwa Ngai. Uria Ngai ehinya na guoko gwake ni kuihuire irathimo. Guoko gwake ni kuihuire maundu mothe maria ungibatara. Na koguo ndwagirire ni kumaka, ndwagirire ni gwitigira tondu Ngai ena indo ciothe. Muini umwe wainire rwimbo rwari rwega rugaga ikumbi ria Ngai gutiri kindu ritari. Bata ni gwitikia nigetha wigire na kirio kwenda. Ngai ndari kindu agite ona ngicererwo ni gukuhe ndakoragwo acereirwo. Gucererwo gwake ti gutira no ni okaga ihinda riria riagiriru. Muthenya wa umuthi eke turore topic ingi ya magegania thiini wa kirikaniro, na ni topic iria cietagwo major topics in the Bible. Ria tugaga topic iria ihana mithingi ya Bible ini, na topic imwe foundation kana ihana muthingi thiini wa kirikaniro ni kiugo kia Ngai, the supremacy of the word of God. The supremacy of the word of God. Unene na hinya uria wi thiini wa kiugo kia Ngai, uria kiugo kia Ngai kiagararite maundu mothe na kiagararite ugurio wothe ungiendwo ni mundu guku thi. Kiugo kia Ngai ni gikuite ugurio wothe hamwe na guthaitha Ngai na kumuhoya. Kiugo kia Ngai ki handu iguru kiigitwo muno ni Ngai. Ngai ni atugiritie kiugo giake tondu Bible yugaga ni watho wa muthamaki. Kiugo kia Ngai ni watho wa muthamaki. Na koguo ngwambiriria na guthoma ibuku marua maria mandikirwo ni Paulo thiini wa ibuku ria Timothy chapter 3 kana gicunji kia 3 kia ibuku ria Timotheo, kana marua tuga ni marua maria mandikirwo ni Paulo kuri Timotheo eta mutungatiri. Ugu ni guthoma Timotheo wa keri 3, Timotheo wa keri 3 na muhari-ini wa 10. Nyajie muhari wa 10 nigetha ngutaririe wega hinya ucio wi thiini wa kiugo kia Ngai, hinya munene uria uhithitwo kiugo-ini kia Ngai. Gethome kuma kamuhari kau ga 10 guthoma na githungu njoke ndaure, na no nguthie kumwe ngiguthomagira na Gikuyu, na Ngai witu no egukurathima. Ndirathoma 2 Timothy chapter 3 from verse 10. You however, ucio ni Paulo urera Timothy, you however have followed my teaching, my conduct, my aim in life, my faith, my patience, my love, my steadfastness, my persecutions and sufferings that happened to me at Antioch and at Iconium and at Lystra, which persecutions I endured, yet from them all the Lord rescued me. Indeed, all who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted, while evil people and impostors will go on from bad to worse, deceiving and being deceived. But as for you, that is a very key word in Bible. But as for you, no hurry, continue in what you have learned and have firmly believed, knowing from whom you learned it. And now from childhood you have been acquainted with the sacred writings, which are able to make you wise for salvation through faith in Jesus Christ. I want to repeat that verse. And now from childhood you, Timothy, that is Paul akira Timothy, now from childhood you have been acquainted with the sacred writings, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work. Kiugo kia Ngai, the sacred writings, the sacred scriptures. Bible niguo iramita na ruthiomi rwa githungu, na ni no njuge na ruthiomi rwitu, maandiko maria matheru ma Ngai, maandiko maria matheru mandikitwo kirikaniro-ini Bible-ini itu, maria mabuku maria mothe mandikitwo 66 kuma Genesis to Malachi and kuma Mathayo to Revelation kana kuguuririo. Iyo niyo Bible itu iria tumitaga the Protestant Bible. Akorwo nduri wamenya ni ngugutaurira umuthi. Bible iyo niyo twitaga the Protestant Bible. Genesis to Malachi, the Old Testament. Kana kiambiriria nginya ibuku ria Malachi munabii uria urathite maundu ma mwisho hau manginya akira thoro wa guka kwa Mwathani. Na riu ningi Mathayo, ngikumagia Mathayo guthii nginya ibuku ria kuguririo, nimo twitaga mabuku maria 66 makuite ogurio wa maandiko matheru ma Ngai.
kirikaniro haha ni giatwira undu wa goro muno mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV ati Paulo araekira Timothy hinya akamwira ni njui maandiko matheru ma Ngai, ni njui nduriganirwo ni maundu maria warutirwo, ni njui ndungiriganirwo ati kuma wi munini wanamenyerana na maandiko matheru ma Ngai kuma riria wari munini, na maandiko maya ni mabata niguo arenda kumumenyithia, na maandiko maya ni magutuma mundu ataukwo ni Ngai, ni magutuma mundu amenyane na Mwathani. Ni arerwo weri uhoro wothe wa urutani wakwa ni uwi, na he handu harerwo wega verse 11 na kunyarirwo gwakwa nakuo ni ukui, na mathina makwa ona mithemba ya maundu maria magorire kuu Antiokia. Minyamaro na mathina maria Paulo agereire ni undu wa kuhunjia uhoro wa injiri. Ndio matuko maya kuhunjia injiri kwari gukanania muno, na kwari na mikana, na kwari mahitia manene muno macirithanagĩrio nginya gucirithanio na gikuo. Ndio hihi kana umuthi we mwiroreri wa Sky Cable TV kungiarahuka mbara ingituma tugerwo ngero tukihunjia kiugo kia Ngai, kana hihi no uthie na mbere na gukihunjia. Njamba ici cia witikio iria cigwetetwo thiini wa ibuku ria Hibirania 11 ciahunjirie sikihunjia nginya ikiuragwo, cigitinio, amwe magitinio na tho, angi makiambwo mitharaba iguru, angi magitinio mitwe, makirwirira witikio, makirwirira kiugo giki ndirahunjia miaraho ya umuthi. Marwagirira riri uhoro wa utheru wa Ngai, uhoro wa gwitikia kiugo githeru kia Ngai, uhoro wa gwitikia ati uguo kiugo kiugite ni kiama. Na koguo Paulo agathie na mbere na kwira Timotheo ni uwi urutani wakwa, tondu urutani wi goro muno. Thiini wa githungu tugaga doctrine ni affectaga muturire wothe wa mundu, tugaga doctrine ni affectaga practice yothe ya andu, na niyo tugaga orthodoxy ko ruga cia Bible, na theology tuga orthodoxy, urutani wothe mwega uinfluencaga orthopraxy, utumaga andu mekage uguo mathomete magetikia, uitikia ucio magite thiini wa maandiko matheru niguo maturaga. Koguo na bururi witu tungienda andu mathie na mbere na kwagira, character ya andu yagire. Taru umuthi habari ni yothe ni kuronania mundu ugerete ngero na undu wa kuratha andu na kwika ngero nene muno. Character cia andu, stress cia andu cihuire andu-ini. Andu ni makoretwo na ruo ruingi muno na mathina maingi muno, na andu magathie makorwo ni hinya, na mundu ni arakirwo gwa kegera ngero, angi magecuria gutire kwagia ikuo cia gwicuria na undu wa mukanda nyingi ta iria cigwetetwo miaka ta iri mithiru kuma gwoka king'uki kiria gikoretwo kuo gia COVID. Na koguo hena bata andu mataukwo ni kiugo kia Ngai na kiingire thiini wao, tondu Bible yugaga kiugo kiria hithite ngoro-ini yakwa nikio kigiragia ndigakwihia we Jehova. Uguo niguo Daudi oigire thiini wa Thaburi 119 kamuhari ga 10. Ungithie uthome Thaburi 119 kamuhari ga 10 kuma ga kenda ga 10 ga 11 ni ukuona Daudi akiuga kiugo giaku Ngai, kiugo giaku Ngai nikio hithite ngoro-ini yakwa nigetha ndikae gukwihia. Na koguo horo uyu wakwa wa gutura guku thi ni urabatara kiugo kia Ngai. Nake Jesu akiuga thiini wa Mathayo 4 o kamuhari kau ka 4 riria ageragio ni ngoma, riria ari guku thi arikia kwihinga thiku 40. Bible yugaga akiumbura na mugambo wari munene agicokeria ngoma uria wamugeragia akimwira ti kiugo kia Ngai no giturie mundu muoyo, ti mugate wika wa guku thi uturagia mundu muoyo. Na nikio ndi guku Sky Cable TV tondu kiugo giki ndirakwaririo ngigitikia no giguturie, no gikuhonokia handu, no gikuehererie stress, no gikuhe kirigiriro kia rucio. Kiugo kia Ngai, the word of God, the supremacy of scripture, unene uria uhithitwo maandiko-ini matheru ma Ngai, unene uria uhithitwo kiugo-ini githeru kia Ngai. Na koguo tugakiuga atiriri Paulo ni athathaurite wega muno akoiga kunyarirwo gwakwa ni wakuonire no kiona kumiriria gwakwa gutiri undu wi goro ta kuona mundu uragutongoria, tondu Paulo niwe watongoragia Timothy akiumiriria minyamaro mithemba ya maundu maria magorire kuu Antiokia. Ni arera Timothy akamwira ni uwi magerio maria magorire kuu ona kundu gwitagwo Lusitera, minyamaro iria ndomiririe na Mwathani ni ahonokirie kuma kuri mathina macio mothe. Mwathani ni ahonokanagia minyamaro-ini muno makiria angimenya minyamaro ĩrĩa ũranyamario nduranyamario tu ni undu waku we mwene ona kana undu wa guthira wa guku thi. Paulo anyariragwo ni undu wa gutuma maandiko maya magatura, maandiko maya matheru makagacira, ndikyo anyariragwo. Na koguo no ngwire na ngoro njega ngwire atiriri
ati ni wega gwitikia maandiko maya matheru, ni wega gutia scripture. Na hindi ria kurahunjio nginya kanitha-ini, rekei tutige kugia na mihango mingi, rekei tutige gukorwo niguo turarora thimu citu, rekei tutige gukorwo niguo turacokia ndumiriri nguhi thimu-ini, rekei tugie na kahinda ga guthikiriria kiugo kia Ngai, tondu kiugo giothe kiumite kanua-ini ka Ngai kina kirigiriro, kina muoyo, kiugo kiu kina urutani, ni gikananagia niguo Paulo arera Timothy. Na ni nguthoma ciugo icio hau kianda ndaikurukanga, tondu umuthi njukire o kwaririria tu kiugo kia Ngai, kiugo kia Ngai, the supremacy of scripture, unene uria ukoragwo hithitwo kiugo-ini kia Ngai, unene uria hithitwo kiugo-ini kia Ngai. Utiri undu wa goro toyo ndiraria, na niguigwa ngiukenerera muno ngiwaria, niguigwa ngiukenerera muno hindi ria ngwaria uhoro uyu wa kiugo kia Ngai. Ngoiga atiriri, Paulo ni arathie na mbere na gutariria, akoiga atiriri thiini wa maandiko maya matheru, ti itheru mundu o wothe uria ukwenda gutura muturire wa gukenia Ngai ari thiini wa Kristo Jesu ni ari nyariragwo. Koguo angikorwo ni uranjigua na wi mwitikia ringi na ringi riria ugwitikia uhoro wa Ngai uyu ndirathoma, na maya ni maandiko matheru, ndungihota kumakararia tondu megutura marugamite tene na tene. Bible yugaga kiugo kia Ngai ni kigeria maita 7. It is tested 7 times. Kiugo kia Ngai ni watho umite kwi Ngai, ni ndumiriri umite kwi Ngai we mwene, ithuĩ tũrĩ o ndungata ciake cia gũkinyaniria ũhoro ũyũ. Paulo agakiuga mũndũ wothe ũkwĩyamũrĩra Ngai na ũkwĩrirĩria gũkenia Ngai atekwenda tu gũkenia andũ gũkũ thĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ amenye nĩ arĩ nyariragwo. Ndũmĩrĩri ĩno ti ĩrĩa ihunjagio kaingĩ thĩinĩ wa mĩtambo, ndũmĩrĩri ĩno ti ĩrĩa rĩngĩ ihunjagio kaingĩ kanitha-inĩ, no nĩ ngwenda ũmĩoe ta ndũmĩrĩri ya goro na nĩ ndũmĩrĩri yaku. Angĩkorwo nĩ wĩyamũrĩire Ngai biũ nginya kwanyu mũciĩ, nĩ wĩyamũrĩire Ngai mbere ya andũ anyu, nĩ wĩyamũrĩire Ngai rĩmwe na rĩmwe nĩ ũrĩkoragwo ũkĩnyarirwo, tondũ mĩrũgamo yaku ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatwarana na mĩrũgamo ya andũ othe. Mũrũgamo wa Ngai ti hĩndĩ ciothe wĩtĩkanagia na mũrũgamo wa andũ. Kwendwo nĩ Ngai rĩmwe ti kuo kwendwo nĩ andũ. Gwĩ hĩndĩ ũngĩendwo nĩ Ngai mũno na wĩyamũrĩire Ngai na andũ makorwo magũthũire, tondũ mĩrũgamo yaku rĩngĩ nĩ mahinyagĩrĩria, mĩrũgamo yaku rĩngĩ nĩ ĩtũmaga maigue mataiganĩire, mĩrũgamo yaku nĩ ĩtũmaga maigue mahinyĩrĩrĩkĩte. Na koguo ndũgakue ngoro we mwĩroreri wa Sky Cable TV rĩrĩa ũkũhunjia, rĩrĩa ũkũrũgama na kiugo gĩtheru kĩa Ngai, rĩrĩa ũgũthoma Bible, rĩrĩa ũkũhũthĩra mahinda maku na gũkĩra ũtukũ ũgathoma kĩrĩkanĩro, rĩrĩa ũgũthiĩ kanitha-inĩ na ũkarũmĩrĩra maandĩko matheru makĩhunjio mbere ya andũ. Ũndũ ũcio ti wa tũhũ. Nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo mwĩroreri wakwa mathaa maya ma mĩaraho, ũndũ ũcio wa kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia na gũkĩrũmia ti ũhoro wa tũhũ. Thikĩrĩria ũrĩa Paulo arathiĩ na mbere na kwĩra Timothy mwana wake ũrĩa areraga kĩroho. No andũ arĩa aganu na arĩa ahenania nĩ marĩkĩragĩrĩria kwagana, makahenanagia ona makahenagio. Ũguo ũru ndũgathira, ũru no ũgũthiĩ na mbere gũkũ thĩ. Kamũhari ga 14 gakoiga atĩrĩrĩ, ndathoma thiĩte na mbere na Timothy wa 2:3, rĩu ndĩ kamũhari ga 14. No werĩ tũra wĩkaga maũndũ marĩa wĩrutĩte na ũkametĩkia. Nĩho njugĩte o rĩngĩ ũndũ ũrĩa wĩrutaga na ũkawĩtĩkia, ũndũ ũrĩa ũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ gĩtheru na ũkawĩtĩkia, ũndũ ũcio nĩ wa goro mũno, nĩ wa gũtũma ũgunĩke, nĩ wa gũtũma ũteithĩke, nĩ wa gũtũma ngoro yaku ĩteithĩke, ĩgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na yage gũthira. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matukũ marĩa makwaga kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ matukũ marĩa mandũ gũthiĩ na njĩra o ĩrĩa mũndũ ekwenda. Nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ ona andũ maiguĩte, ona Isiraeli maiguĩte kiugo kĩa Ngai mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie, nake Ngai akĩmatiganĩria. Nĩ wega kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kiugo kĩa Ngai tondũ gĩtigagũconorithia. The word of God will never disappoint you. Kiugo kĩa Ngai ũngĩgĩtĩkia ndũgaconoka na ndũgaconorithio. Koguo nĩ ngũcokera mwari ũcio rĩngĩ. Paulo akĩra Timothy, no werĩ tũra wĩkaga maũndũ marĩa wĩrutĩte na ũkametĩkia wega atĩ nĩ mama, tondũ nĩ ũĩ arĩa makũrutire. Nĩ wonete arĩa makũrutire, nĩ arona Paulo example njega, nĩ arona andũ arĩa me mbere yake atũmwo Mwathani witũ Jesu Kristo. Timothy agakĩrwo hakĩrĩ ũguo rĩ, rũmagia maũndũ maya wĩrutĩte, tũra wĩkaga practice, nĩyo njugire orthodoxy, doctrine, kĩrĩa ũrutagwo nĩkĩo gĩtũmaga ũgĩe na orthopraxy. Orthopraxy nĩ kuga kĩrĩa wĩkaga, kĩrĩa ũrutagwo kaingĩ kiũkaga gĩgaciara kĩrĩa wĩkaga, kĩrĩa gĩothe ũrutagwo na kĩrĩa ũiguaga na matũ maku gĩgĩcokaga gĩkagarũrũka gĩgatuĩka kĩrĩa wĩkaga.
na koguo mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV no nyende gukwira ndi guku mitambo-ini no ati ni wega nginya kuruta ciana witikio wa injiri, witikio wa kiugo kia Ngai, witikio wa maandiko matheru ma Ngai na mumarute kumarumagia. Bible yugite thii thi yothe mukihunjagia uhoro uria mwega, mukirutanaga uhoro uyu ndirarutana, kuruta andu ciugo cia Ngai, kuruta andu kirikaniro githeru, kumaruta mamenye kugwatiria na gwikaga, tondu Bible ti njiganu kumithoma, Bible ni nginya kumi practice, kumikaga. It is a lifestyle. Bible yagirwo ni gutuika mutaratara wa guturaga naguo thiini wa program ino itu we mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV. Gitumi gia guka umuthi ni ngwire tu uguo, ngwire Bible ti ya guikara tu nyumba, Bible ti ya guikara muhuko-ini tu, Bible ti ya guthomagwo ukaigwa tari rugano rwega. Bible ni ya guthomagwo na igekagwo kana igaturagwo ikapracticeagwo. Niguo Paulo aroiga no weri tura wikaga maundu maria wirutite na ukametikia wega ati ni mama tondu ni ui aria makurutire. Verse 15 ikoiga ndirio chapter 3 ya 2 Timothy na Timotheo wa keri 3 muhari wa 15 uroiga na uria wamenyire maandiko maria matheru kuma riria wari kana maria mangihota gukuhigia niguo ukahonokio ni undu wa gwitikia thiini wa Kristo Jesu. Iriu hihi ni wona uhoro wa kugegania mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV ati maandiko maya ri mena uhoti mari no uhoti muingi muno wa gukuhigia ugi uria wa maumaga kiugo-ini kia Ngai. Ona ungithi uthome Ayubu 28, Ayubu oragia ugi ungiuma naku ni kuri mahiga maria megoro matiui, andu aria ugi muno matiui. Ugiri ni gwitigira Ngai na guthema uru, na kuo gwitigira Ngai kumanaga na kuigua kiugo kia Ngai. Bible yugaga na witikio umanaga na kuigua kiugo kia Ngai, na wakiigua ugagigikaga. Maandiko maya matheru Bible iroiga no mahote gukuhigia we mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV, no mahote gukuhigia na no mahote gukuhonokia, no magutwariririo honokio-ini. Maandiko maya ni magukuhe ugi na utauku na no mahote gukuhonokia kuma he marakara ma Ngai. Bible yugaga thiini wa Johana 3 mwari wa 16 wa ikuruka kianda uria utetikitie uhoro uyu wa Ngai na wandikitwo maandiko-ini, uria utetikitie Kristo kugera he maandiko maya matheru ni arikitie guciririo agatuo ni mwihia. No mundu uria witikitie Kristo tamaka na umenye na ma ati mundu ucio ni arikitie kuma gikuini akaingira muoyo-ini. Ngai ni arikitie kumutua muthingu, ti tondu wa perfection iria nayo, ti tondu wa kwagirira kuria nakuo, ona ungimuroro kuona taro mundu wa kawaida, but thiini wa watho na mibango-ini ya Ngai ni arikitie gutuo muthingu. Maandiko maya matheru no mahote gukuhonokia, no mahote gukuhigia na no mahote na ungimetikia no mahote gugutwaririria he Kristo Jesu. Thi uhonokio ni undu wa gwitikia Kristo Jesu. Koguo uhonokio ri umanaga na gwitikia, uhonokio umanaga na gwitikia uhoro uyu ndirahunjia wa Jesu, na ukohiga ukagia na ugi wa ma, ugacoka ukagitikia Kristo Jesu na ukeheririo cira wa Ngai, ukoima gikuini ukaingira muoyo-ini toria maandiko moigite. Verse 16 uthi na mbere roiga uhoro wothe uria wandikitwo maandiko-ini. This is a very key verse. Wakenumirira ni wagiririo ni gukururira hau we mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV, ukururire handu haha handikitwo uhoro wothe wandikitwo maandiko-ini, uhoro wothe uria wandikitwo maandiko-ini wekirirwo thiini wa mwandiki ni Ngai. Ni Ngai watumire andu aya othe maandike from Genesis to Malachi and from Matthew to Revelation. Ni Ngai watumire andu acio maihurwo ni roho, otoguo ndiragutaurira maandiko maya umuthi maihurirwo ni roho wa Ngai makiandika maandiko matheru toria Ngai amatongoragia. Na koguo maandiko maya ni makwihokeka na ni magwitikio ati Ngai ni awikirire thiini wa mwandiki. Ni Ngai wekirire uhoro ucio thiini wa andiki aria othe maandikite kirikaniro na maragio uhoro umwe tu wa gwitigira Ngai. Kiambiriria kia ugi ni gwitigira Ngai na ni wagiriire hari uhoro. Maandiko maya makerwo ati ni Ngai wawikirire thiini wa andiki na ni wagiriire ha uhoro wa kurutana na gukanania na wa kurunga mahitia
ona wa kurutana mikarire ya uthingu. Rora maundu macio mothe uria me mabata maandiko matheru to me iguru muno na remo ndiraririria ri meno hoti wa kurutana, meno hoti wa gukanania, meno hoti wa kurunga mahitia kana mutugo-ini, tondu tari umuthi mutugo ni muogomu nginya wa ciana iria turarera, mutugo ni muogomu muno. Na riu Bible ikoiga niguo maandiko maya matheru tungimetikia nimo marungaga mutugo, maandiko maya ni marutanaga na makonereria andu kana makonereria andu mikarire ya uthingu. Koguo maandiko maya ni mebata muno. Na verse 17 ikoiga nigetha mundu wa Ngai akoragwo ari mukinyaniru akoragwo mukinyaniru na agathagathagwo kana athagathagitwo biu kuruta wira o wothe mwega. Maandiko maya matheru ndiraririria nimo matumaga mundu ahote kuruta wira wothe mwega, nimo matumaga mundu amenyane na Ngai makiria. Maandiko maya nimo matumaga umenye njira iria citari cia uthingu. Maandiko maya nimo marutanaga, maandiko maya nimo mohigagia mundu, maandiko maya nimo matongoragia mundu uhonokio-ini. Maya ndiraririria muthenya wa umuthi. Koguo ndirenda gukwira mwiroreri wa Sky Cable TV, ndukanae kuhuthia maandiko matheru, ndukanae kwaga kwiruta kuthomaga Bible. Bible is inspired. Bible ni kiugo kia Ngai ki muoyo. Rucini rwo muthi ngoretwo ngika study ya andu aria mageragia gutaura Bible, makigeria gutaura Bible, na mundu umwe wao etagwo William Tyndale. William Tyndale ageririe gutaura Bible yume Kigiriki yuke ituike githungu na ruga iria andu megutaukwo. Na ni muwe wega kuma kiambiriria no ndimwe history hanini ya Bible yandikitwo, the Old Testament yandikitwo na Kihibirania, no maikaranga ni macokire kugeria kumiandika na Kigiriki, no yandikitwo na Kihibirania. Na yo Bible ya kirikaniro kieru, tondu ruthiomi rwa Ugiriki ni ruo rwaihoire thi yothe, ni yari nyandike na ruthiomi rwa Kigiriki kana Kiyunani. Na koguo he hindi gwakinyire Bible ikorwo yandikitwo na Kilatini, o hau uguo ikiandikwo na Kilatini, na Bible iyo yataurwo niyo yetagwo Vulgate, yandikitwo na Kilatini. Na hari watho wari mwikire ati ndungihunjia utari na ndungimitaura udungi, ndungimigarura ituike githungu kana ituike Kijerumani matuko-ini macio, kana ituike ruga iria ciaragio matuko-ini macio. Hihi ni uramenya ati ni kwari watho munene muno wa Bible ino turathoma ino ndirarutana ati ungiamihunjirio no muhaka ungiagerirwo ngero. Na mundu uyu wetagwo Charles Finney oigire ati no muhaka ihunjagio, na akiumiriria andu akimera mutikanatige kuhunjia. Charles Finney ni guigire na gitura eraga andu mutikanatige kuhunjio no korwo ni kinyume gia sheria. Bible no muhaka igarurwo nerehwo ruga-ini iria andu mangihota gutaukwo, tondu Ngai ari mwena witu. Ni guigire Ngai ari mwena witu, gutiramakania mundu uri ungitukirira kana ni mundu munene kana ni mutongoria uriku ndangihota gutukirira. Na koguo William Tyndale agithie na mbere na kwiciria uria ngimitaura ituike githungu. Ru no rugano rwa gugwikira hinya nigetha wone kuria kirikaniro giki ndiraria uhoro wakio kiumite, maandiko matheru kuria moimite. Agigithie na mbere na gutuikaga ni mundu wari mugi muno, wathomete na akohiga na agathoma agataukwo ni uhoro wa justification by faith, kana agataukwo ni ati witikio thiini wa Kristo ni ukuraga mundu. Witikio thiini wa Kristo ni gurehaga uhonokio. Na koguo ekuria England akigeria muno kumitaura, neragwo ni ari na hinya muingi muno, ni ahotaga kwaria thiomi nyingi, ni ahotaga kwaria thiomi mugwanja tofauti, riu si ginya Kihibirania kiu na Kiyunani. Koguo agithii uguo agitaukagwo ni urutani wa kirikaniro, agithii agitaukagwo ni urutani uyu wa mwathani witu Jesu Kristo kugera he maandiko. Na Bible na rugano ni rugaga ati ni influence ru ni mundu ungi wageretie gutaura Bible nigetha yume Kigiriki, New Testament yume Kigiriki uke githungu, wetagwo Erasmus. Erasmus ni umwe wageretie gutaura Bible na igikorwo kwina uritu muingi muno. Na koguo riria atauraga ni ataurire na agithomera kuria Cambridge University, agithoma Oxford miaka-ini ya 1510, na ikaranga ni agire na passion iyo, na agikinya handu akigeria kuandika, na akiandika ibuku riu ria kirikaniro, agitaura Bible ikiuma Giriki igiuka kirikaniro kieru. No kuma hau akianjia gukorwo ugwatini, tondu ni athukia mawatho maria mari kuo makugarura Bible ikinyire andu na ruthiomi rwao. Na koguo agiukirirwo muno ni andu aria mari kuo England hindi iyo, akina King Henry, andu acio akina Cardinal Wolsey, Sir Thomas, ni mageririe kumunyitirira hanini no matiakenire ni undu wa gutaura kuu. Na koguo akianjia gwethwo na agiethwo muno na akiurira matura maria monekaga ta mena thayo. Na Tyndale, William Tyndale thutha-ini ni acokire
nä acokirie athiäte å guo akä geria gå taå Bible nä anyitirwo na gå tuä kaga nä ta kå henererio ahenereirio nä må ndå wetagwo Phillips ehithä te kå ndå nginya akiumä rio agä twarwo kå raihu må no akä eherio harä a aikaraga agä thiä akä neanwo moko-inä ma thigari matukå macio na nengeranwo matukå-inä macio nä acirithirio ta mwaka må gima tondå kuma 1535 no aracirithio 1536 no aracirithio na hau uguo nä onekire ena mahitia maria mari ma matuko mau mahitia maria mari manene muno kwari kugarura kirikaniro na agithitangirwo kindu gietagwo heresy kana agituo ni heretic na agicoka agitunywo utungati tondu ni atungataga na agicoka akineanwo kuri wa athani aria mari mamutwire gikuo koguo agitwirwo uhoro wa gukua uyu gwitwo William Tyndale akigeria gutaura Bible ino tondu Bible ni precious ni amenyete ni kindu kia goro na mundu atuagirwo kaingi kunyongwo na guitwo na thutha-ini ugacoka ugacinwo na koguo kuri Friday October 6th Tyndale ni atwarirwo handu na akiambwo mutharaba-ini mbere ya tauni yothe imwiroreire akigwa gatagati ga tauni October 6 mwaka-ini ucio wa 1536 kwari 15th century na mundu uyu ni aneanirwo hau na agicirithio na agituika no muhaka oragwo akirwa garure uhoro ucio akoretwo agika na morutani mau akoretwo namo na kugarura Bible ituike ruthiomi rwa andu akirega kiuga ndangigarura uguo niguo murugamo wake tondu mundu ni aheagwo mweke wa kuga kana ni egukana uhoro ucio kana ni eguthie na mbere akiuga ucio niguo murugamo wake wati Bible no muhaka egarurwo na andu othe mamithomage na hau ni acokirie akirwa ho ihoya rimwe tu na hoire ihoya na mugambo munene he mundu ria wamuiguire hindi iyo ni historian ni wetagwo John Fox ni wamuiguire akihoya ihoya na ruo runene muno akiuga Lord open the King of England's eyes hingura maitho ma muthamaki wa England kuria England hingura maitho make tondu persecution iyo yothe ni njui yoimaga England na thutha mutheri arikia gukua ni acokire agitwo kiambo muti iguru agicoka agicinwo na thutha mutheri ni undu wa ihoya riu ahoire ni kwagire political tide ni kwagire kihuhukanio kinene muno na England ikigia na undu ungi na Bible itikirio thutha-ini Bible iri andikite ya kirikaniro kieru igitikirio na igituika ni rigo ni yetikirio na igicabwo na ruga onokorwo ritwa ria kiritionekaga ho igicenjio tu ritwa no ni yacabirwo ringi na thutha mutheri gukigia breakthrough yari nene muno iria tugaga the 1611 niguo King James ataurire athanire Bible itaurwo na ruthiomi rwa andu King James version yokire 1611 koguo miaka-ini ya 15 hena andu moraga ngirwo John Wycliffe ari umwe uyu ndirakwira William Tyndale ari ungi na ngi hau uguo ndikwira ngi metagwa John Huss ni mageretie gutaura kirikaniro giki ndirathoma nao magitwirwo cira wa gukorwo me heretics amwe magitwirwo treason kuhana ta wakunyanira bururi na ni undu wa uguo makigerwo ngero na kanitha ni ciaregetio nacio matuko mau citietikiritio tauri wa kirikaniro gukirikaniro giki ndirahunjio muthi gikuite kiandikitwo na thakame ya andu kiandikitwo ni andu marikitie gukua magigitetera magitaura maandiko maya matheru maya turerwo ati no mahote guturuta no mahote gutukania no mahote gutuonia utheri wa uhoro wa uthingu maandiko maya no mahote gutuhe uhonokio maandiko maya no mahote gutuhigia na koguo ri aya ni andu aria me mbere itu mangitwikira hinya na koguo nikio Timothy arerwo ndukanatige gwika urutani uria waiguire ndukanatige ku practice doctrine yo urutani uria waiguire na koguo hena bata kanitha wa umuthi twikirire maandiko na tumenye maandiko maya ni matheru uguo Bible yugite niguo uguo Bible yugaga no ike ni Ngai wekirire uhoro uyu thiine wa andiki anabii makiwandika matongoretio ni Ngai na kiugo giothe kina hinya wa kurutana kiugo giothe kina hinya wa gukura mundu maya ni matuko twitikitie okuhoerwo tu rimwe ni twanjie gwiciria uria ungithoma kiugo kia Ngai nginya gigukure ni ndina ma andu aria othe amwe tuhoyagira deliverance mundu agoka na daimono tukamigata ungineana kiugo-ini kia Ngai ni ndina ma daimono ndihotaga guikara handu he kiugo kia Ngai reke njokere ringi undu ucio ndoiga andu aya tutura tuhoyagira tondu ona ni ndana hoera mundu ena thina na agoka ringi na thina ngigeria kuingata ngoma imwe ri mundu ucio angitaukwo ni kiugo kia Ngai na akihe handu ngoro-ini yake we mwiroreri wa Sky Cable TV ni ngwenda kuga itari na guoya ati daimono imwe citingeikarania nawe ungimenya gutaukwo ni kiugo kia Ngai wega kiria kiugaga ati no kihote gugukania kihote gugwikira hinya wa uhonokio kihote gukuhigia kiugo kia Ngai ni gikuraga
the word of God is supreme. Kiugo kia Ngai ni kiri handu iguru muno na kina hinya. Ni tukoretwo tugiciria mahoya tu no mume hinya na tugiciria kuhoerwo kwi hinya. Ni wega na no wega na ni kwega, but the word of God is a weapon. Bible yugaga ni siraha. Kiugo kia Ngai thiini wa Efeso 6 ugithoma wikurukite kuma verse 10 kiugaga ati ruhiu rwa njora ruria rwa kiugo kia Ngai. Na urabisha mwiroreri wa Sky Cable TV kana no ucomore ruhiu rwa njora handu kugie ngoma ingirugama mbere yaku thiini wa kuguririo mwathani onekete ena ruhiu rwa njora rumite kanua-ini gake, na iyo ni ishara ya kuonania hinya wa kiugo kia Ngai. Riria kiugo kia Ngai kiario toguo ndirakiaria, it is powerful, it is powerful, it is effective. Tungithoma nawe thiini wa Ahibirania ni ukuigua Bible ikiuga uguo. Ahibirania ungithoma ibuku ria Ahibirania ni ukuigua chapter 4 verse 12 yugaga undu wa magegania muno, yugaga hinya wa kiugo kia Ngai. Igure yugaga thiini wa Ahibirania 4:12 koigite o reke thome na githungu nigucoka ndaure. Muhari wa 12 ugite for the word of God is living. Kiugo kia Ngai ki muoyo. The word of God is living, ki muoyo kiugo kia Ngai, and active, na kina hinya, kina kio na nikiraruta wira, sharper than any two-edged sword. Kina ugi gukira ruhiu rwa njora runoretwo miena yeri kana runoretwo bari cieri, piercing to the division of soul and the spirit. Kigayanagia gikona muoyo na gikona roho na kuu thiini, ona gikamenya meciria ma mundu. Bible iroiga of joints and of marrow, gikanyita nyama ciothe gikaingira thiini. Uguo kiugo kia Ngai nginya kuhonia nginya mwiri uyu twinaguo nikihutagia handu, and discerning the thoughts and intentions of the heart, na nigikuranaga meciria nginya maria moru nginya maria me ngoro-ini. And no creature is hidden from his sight, na gutire kiumbe kihithitwo maitho-ini ma Ngai. Andu othe ni makaheana gitumi kia muturiro ya maturaga riria meguku thi. Uguo njugi atiriri na ciugo nini tondu ndiramenya mahinda makwa no meguthie magithirite. Njugi atiriri kiugo kia Ngai ni wega tuge undu wa mbere wa goro wakio, the scripture kiugo kia Ngai wakio noguo, it is inspired, ni gwikirwo giekirirwo ni Ngai thiini wa andiki. Otoguo tuhunjagia tuhirwo ni roho wa Ngai, na ringi ukaigua barathimo we mwiroreri wa Sky Cable TV. Ti undu witu ithuene kuhunjia to kiundu kiumaga na kugeciria reke ndugame njoe Bible hunjie. It is an inspiration. Ni kiundu yukaga thiini wa mundu, ukaigua Ngai ni agwikira uhoro thiini waku, ni agwikira kiugo na gigatauka, no ukaigua ni ukwenda gugitheremia. Toguo njukite guku mitambo-ini nigetha mundu wothe wiriara-ini handu hothe yari akaigua kiugo kia Ngai uria gitari na uria kiagirire ni kurutanwo. Paulo akiuga hoyagira ingie no shamba nigetha ndikirutanage na njira iria yagirire, tondu kiugo kia narutanwo na njira nyingi. Koguo Timothy niwe waririo ni Paulo mandiko-ini mau ndathoma nigetha kiugo erwo it is inspired, ni Ngai wagikirire ngoro-ini cia andiki. All scripture is God breathed, ni mihumu ya Ngai yaikurukire na undu ucio wa roho mutheru ikiingira andiki makiandika matongoretio ni Ngai. Na ti ciugo cia tuhu, ni ciugo cia hinya, ni ciugo cia goro, ni ciugo cingigukura, ciugo ingikuhonia, na undu wa hinya wa roho mutheru cikiingira andiki, cigikirwo ni Ngai kuri andiki, nao magiciandika kuma Genesis nginyagia Malachi, kuma Matthew nginya Revelation. Ciugo icio ni ciugo ciihuirwo ni utonga. Rekei tutige kuhuthia kirikaniro, hihi kirikaniro giaku kiha, kirikaniro kinginya thimu-ini. No Saitani ndendaga tugithome. Mihango ya thi ni hatikite muno nafasi ya kiugo kia Ngai. Mihango ya thi na arata na maundu maria mekuo ma thi ino na raha ni citwagithitie kamweke ga guthoma kiugo kia Ngai, na ari korwo ni nguringiriria mundu umwe kugerera he kiugo giki aje guthoma kirikaniro witoro giukira rucini handu ha kuigua programu imwe cikuo kaba kuigua kiugo kia Ngai, handu ha kwirorera indo imwe ci TV-ini na iria ci thimu-ini kaba kuigua kiugo kia Ngai, handu ha kureka ciana ciaku cioneo indo cia guku thi na indo cia entertainment ya thi ni kaba ciana ciaku ciigue kiugo kia Ngai. Koguo no njuge ndina ucamba that the Bible is inspired. Scripture is inspired. Maandiko matheru ti mundu weirire andike. Ino ti novel na ti rugano. It is scripture, it is life.
God breathed, nĩ kiugo gĩkĩrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa mũkĩandĩki. Na andũ aingĩ rĩngĩ nĩ monaga Bible ĩhana ũguo, rĩngĩ ũgeciria no maandĩko ma kawaida. Ti maandĩko ma kawaida. Na njoke njuge atĩrĩrĩ na njĩra ĩngĩ, ĩno nĩ point ya kerĩ. Wa mbere nĩ wega kũmenya the word is inspired. Kiugo gĩothe tũrathoma na gĩkĩ ndĩrarutana, it is inspired by God. Nĩ kiugo kĩna hinya, it is active, it is living, it's alive. Na no kihote nginya gukuhonia na guguteithia na gukuhatura hatikaini. Undu wa kerĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ the scripture is reliable. The scriptures are reliable. Maandĩko matheru no mehoke. Kiugo kĩa Ngai no wĩkĩhoke. Hihi waneuria kiuria kĩu we mwĩroreri wa Sky Cable TV, niĩ no ndĩhoke kiugo kĩa Ngai? Hihi Bible no ũrũgame nayo na yuge ũguo yugaga? It is very reliable. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kwĩhokwo. Na nginya maandĩko marĩa manoneka, nginya kũrĩa kwanoneka, nginya history, nginya archaeology, kũndũ kwanathikũrio indo ta ikũnjo iria ciathikũririo mwaka-inĩ wa 1947 kũrĩa Dead Sea, ciĩtagwo the Dead Sea Scrolls, nĩ cionanagia atĩ Bible ndĩrĩ yagĩa na ũgarũrũku. Ikũnjo icio imwe ciarĩ na ibuku rĩa tarĩu maandĩko ma mũnabii Isaya me mothe 1947 na maandĩkĩtwo tene mũno magĩtũra mathikĩtwo handũ ngurunga-inĩ. Koguo Bible, archaeology, andũ arĩa manacimba na thĩ, andũ arĩa manathuthuria maũndũ, historians arĩa ogĩ mũno nĩ metĩkĩtie na nĩ megwĩtĩkania nginya na niĩ ngĩhunjia atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũraga gĩtacenjagia. The Bible is the only book that has not changed over the years. Ibuku rĩrĩ rĩticenjagio ũrĩa rĩandĩkirwo na rĩtiteaga value. The Bible is the book ĩrĩa ĩthomagwo mũno thĩ na nĩyo ya gwĩtĩkio mũno because it is God's word and it is reliable. Nĩ kĩndũ ũngĩhoka, nĩ kĩndũ ũngĩhoka. Ũguo kiugo kĩa Ngai kiugaga no ũrũgame nakĩo handũ na uge ũguo nĩguo ndarũgama ndoiga atĩ Ngai nĩ oigĩte ũũ, atĩ Ngai nĩ oigĩte who can be against us if we are in Christ Jesus. Na nĩ tũratongorio nĩ kiugo gĩkĩ na nĩ twĩtĩkĩtie Jesu, who can be against us. Romans chapter 8 verse 31 nĩ yugĩte ũguo. Angĩkorwo Kristo e mwena witũ rĩ, no ũngĩtũkĩrĩra ũkarũgama na ciugo icio, ũkarũgama na kiugo kiugĩte, kiugo kĩrĩa kiugĩte ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ nduĩkĩte kĩũmbe kĩerũ, no ũgaikara na mũrũgamo ũcio nĩgetha Ngai akeyonania, tondũ Ngai ndarĩ akararia kiugo gĩake. Ũndũ wa gatatũ wagĩrĩire nĩ kũmenya nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai, the scriptures are the word of God. Kiugo kĩa Ngai nĩ mũgambo wa Ngai guo mwene. Kiugo kĩa Ngai nĩ mũgambo wa Ngai. Maandĩko maya matheru ũrona ngĩthoma ngĩmataragĩria o ta ũrĩa mwandĩki wa thaburio oigĩte atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩmũrĩkagĩra njĩra. Maandĩko mau mothe ndĩragweta ma kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũhithaga ngoro-inĩ itũ nĩgetha ũhote gũtwarana na Ngai ndũkae kũmwĩhia. Yes, ũguo nĩguo tũkoiga kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ahote gũthiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai. Na koguo no tuge atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ tũtanĩrĩkĩrĩria biũ to point ĩno nĩ ya bata mũno. The scriptures are the word of God. Nĩ kiugo kĩa Ngai, maandĩko matheru. Na koguo ũngĩka study wega nĩ ũkuona kũndũ kũingĩ Bible nĩ icokerete mũno, ona anabii makĩaria moigaga he phrase imwe icokeragwo mũno thĩinĩ wa Gĩthũngũ, thus says the Lord, thus says the Lord. Ũũ nĩguo Jehova ekuga, ũũ nĩguo Mwathani ekuga. Kiugo kĩu gĩcokeretwo over 400 times in the Bible. Kiugo kĩngĩ gĩcokeretwo mũno na kĩonekaga gĩcokeraga Bible-inĩ nĩ God said, and God said. Nake Ngai akiuga, na kĩo gĩcokeretwo 46 times in the Bible. Nake Ngai akiuga, God said. Kiugo kĩngĩ gĩcokeretwo mũno Bible-inĩ, and God spoke. Nake Ngai akĩaria, kĩonekaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro 12 times, maita 12, God spoke. Na heki kĩngĩ gĩcokeragwo mũno, the Spirit of the Lord spoke. The Spirit of the Lord spoke. Na kĩo kĩu nĩ kĩonekete thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ngĩthoma ibuku rĩa Samueli, roho wa Ngai akĩaria Samueli wa kerĩ 23, Athamaki wa mbere 22 verse 24, na ũngĩthoma 2 Chronicles 20 verse 14 nĩ kuona handũ harerwo and the Spirit of the Lord spoke. Na koguo maandĩko mau maratuonia Ngai niwe warĩtie kĩrĩkanĩro-inĩ. Na koguo in the general sense Bible nĩ ya magegania. It is enough. It is enough. Let's consider that Jesus Christ, uguo nake Jesu oigire, amerire atĩrĩrĩ, na hihi rĩandĩko rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico, rĩandĩko rĩrĩ nĩrĩo ingĩthoma ngĩrĩkĩrĩria. Jesu akĩarĩria Ayahudi na hamwe na arutwo ake nĩ amerire kiugo kĩmwe, akĩmera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa marũa marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 10 verse 35, Johana 10 verse 35.
Johana 10 verse 35 iro igondo wa goro muno no ndo wa bata muno tungitura turumirire. Johana 10 verse 35. Johana 10 verse 35 ene ogurikiria nayo ndu wa uria Ngai ari ni uria Jesu aririe uhoro wa maandiko matheru nigetha ndigatuike no uhoro ndaria utari na mithingi mirumu ya kiugo kia Ngai ifata. Ikiriria uria maandiko maroiga Johana 10:35 agikorwo ametire Ngai o acio kiugo kia Ngai giokire kurio no maandiko matheru matingiaga kuhingio. Maandiko matheru matingiaga kuhingio. Mundu uria baba amurire ari wake kuna na akamutuma guku thi uhoro wake ni atia? Uhoro wake ni atia? Muragithitanga niki ati ni ndaruma Ngai tondu ni ndoiga ndi muru wa Ngai. Ingiaga gwika uria baba ekaga muti kajitikie. Ingiaga gwika uria baba ekaga muti kajitikie. Hau rugogwa roiga no muhaka kiugo kia Ngai maandiko matheru no muhaka mahingio. Enda kuga uguo ndokire kirikaniro giothe kiria githeru kiandike ni gia kuga ati nie ni ndoka na ni ndahingia maandiko. Na koguo ngirora thaburi yothe thaburi 119 ni aritie muno uhoro wa kiugo kia Ngai. It is perfect. He handu maandiko moigite the law of the Lord is perfect. Watho wa Ngai iyo ni thaburi 19 verse 7. The law of the Lord is perfect, refreshing the soul. The statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple. The precepts of the Lord are right. Ngai uria aragia ni wama. It gives joy to the heart. The commands of the Lord are radiant. Mawatho maria Ngai aheanaga ni matuma mundu athere githithi magagihe maitho maku utheri mwega. The fear of the Lord is pure. Gwitigira Ngai ni kurehaga utheru na guturaga tene na tene. And the decrees of the Lord are firm. Mirugamo ya Ngai na mawatho make ni marugamu na matikanyenyeka. And all of them are righteous. Na mirugamo ya Ngai ni mirugamu na ino thingu. Kuma undu maingi magoro muno thiini wa Bible. They are more precious than gold. The scriptures are more precious than gold, than much pure gold. Ni mega gukira dhahabu. They are sweeter than honey. Maandiko matheru mecama gukira uki. Uthi uthome thaburi 19 and the honey from the honeycomb. By them your servant is warned. Ndungata ya Ngai ni heagwo warning kana igakanio ni maandiko matheru. In keeping them there is great reward. Kuiga kiugo kia Ngai gurikiria na kuga nikiri kiheo kinene muno. Nikirehaga igai nene muno. So let us be the people of the Bible. Rekei tutuike andu akirikaniro githeru. Ibuku riri itheru na maandiko maya matheru maihuri thiini witu nigetha tuhige tugie no honokio turutagwo tukanagio na tuonagio njira iria ya kugerera maandiko matheru nimo monanagia uhoro wa Kristo niokire na mwiri guku thi agikua nigetha arihe thiri wa mehia ma mundu na mundu wothe umwitikitie ndagaconoka no ni akaheo muoyo wa tene na tene. Mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV no nyende gukwira ni gwenda kuma umuthi wanjie gwiciria maandiko matheru wanjie kumathoma ndiwe hari oramaigite na ibuku ritheru gura mabuku nginya translations ya Bible tondu no igwa hena andu makuire nigetha mataure kirikaniro githeru. Muthikiriria wa mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV gwenda gukinyia hau muthenya wa umuthi miaraho ya umuthi na ngwire Ngai akurathime na ni gwenda kuhoya hamwe nawe ngirikiriria na Ngai ni agukurathima. Rekei tuhoe. Baba itu ritwa-ini ria Jesu ni ndaria uhoro wa kiugo giaku mbere ya andu aku. Riu Ngai ni ndakuhoya roho waku mutheru uria wekirire andiki uihuririre kiugo giki na mundu wothe ugukinyirwo nikio agia na roho ungi na akumenye na aturi akurumagirira. Ndanengera na mwiroreri wa TV ino ya Sky Cable TV moko-ini maku ona ndarathima arutia wira othe ya guku Sky Cable TV na wira uyu mararuta mwega. Ngai uro turathima no tume tuture tukutiite kiugo giaku Ngai ona tugikirire na tugithomaga na tukihingagie ni wega tondu ni ugututeithia ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu niguo twahoya. Ya kurathime mwiroreri na hindi ciothe Tuesday ni uri nyonaga thaa 8 nginyagia thaa 9. No subscribe kuria Facebook live na kuria YouTube. No subscribe Sky Cable TV Kenya. Ya kurathime ikaramete na ugie na miaraho miega. God bless you. Thank you.